Ituura-ini ria Thamanda Kikuyu turakora Nancy wa mbui uria ni murimi wa mbata micinga mihango-ini ya kuhe mbata ciake irio. Uyu ni urimi ukoretwo uri kiguni kinene kuri wa mbui, kuona haha niho ahotaga kwimathira mugate wake wa o muthenya. Ndambire ngiona kindu githaka, gicoka ngiona handu he potential ingĩingira urimi-ini ucio. Thogora wa matumbi ma mbata micinga na bata wa nyama cia mbata mikawa-ini na micii-ini ugituma urimi uyu kuyukio ni aria mamenyete hitho ya urimi uyu. Koguo nyendagia kuringana na uria order kuria uria ndona muguri mbata imwe ri nituge ni ta 4,000 kuma 4,500 hau. No igwa riu icio ni 9,000 agikorwo ngwendia ta 2. Mbata micinga ndiri hathara nene ya irio kuri murimi, kuona ni yui kwimathira ukiringithania na nguku. Ndiciheaga njenga cia mbembe, ngathia njenga ngacikiria. At the same time ni ndiciheaga mathukuma na ngacihingurira nja ikaria nyeki o uria nguku cia kienyeji ciika. Koguo mbata iyo wa mithinjari ukaigua ina cama muno. Wambui guku ona ndarabatara kwandika murangiri, kuona mbata ici cina uhoti wa kumakia andu aria maraingira mucii uyu, na oho kumenyithia Wambui riria ena mugeni. Yaigua mundu ri ni he sound irutaga. Okay, kuri mwene ni ya mwarat nake kwi mundu uri uroka ri ti mundu familia na inegene riu akaigua ni etigira. Arimi makoretwo magietha njira o yothe ya kuihuria kiondo na makumbi niguo to guthundura mieke ya mawira, no ni gucenjia kuma urimi wa tene na guthundura urimi wa kiriu uria ungiihuria makumbi mao na ihenya. Urimi uyu wa mbata ndikirirwo muno guku bururi-ini, na aria mambiriirie kurima mbata migunda-ini yao nio mamenyete hitho ya biashara iyo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thamanda, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.